Atwarithia ya marori ma mirigo barabara-ini nene ya guthii Thika kuma Nairobi marokire kururungana magitetia kwagagio ni maabitha borithi hamwe na ruhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha ona gutuika mururungano uyu ni uharaganirio ni maabitha a borithi. Matereba ya maugite ati makoretwo makirumio haro ni borithi na giko gia ica ikuhi ni kia umwe wao uria urahonia nguraro thibitari-ini wa Thika Nursing akirikana ni arahurirwo rithathi ni abitha wa borithi muthenya wa ira. Dereba aragitwarwo thibitari Embu, thibitari athie Embu aratuika ni ekwenda x-ray na athinjwo marauga matingihota, ararehwo Thika Nursing thaa ici ni kwari na ningi ni atuika ni kuhota guthinjwo tondu ndari na thakame. Thigari iria iratumwo na guku nicio iratuhanga ica, iria iratumwo na guku ciuke citunyite ni undu wa uritu, itiraruta wira uria kwagiriire tondu magirirwo marore rami no maratukora nginya rui na ringi wina pooling, koguo no muhaka urute rui muthanga uke nginya haha hakuhi na rami niguo wigirire pooling yaku niguo uke. No ngari iyo mamikora ti rimwe kana meri matutureire maguru, ona ithuĩ nĩ matutureire citũ magũrũ ĩgaturangwo magũrũ mothe na magathie. Maugite minyamaro ino yothe makoretwo magitungio na thengia wa gukorwo makirumirira mawatho na mitaratara iria igathikitwo guku magikumithia ciiko ici na njira nene. No tuhoe thirikari ya Uhuru na Matiang'i nigetha matwire ni watho uriku uhuthikaga ngari cia Keni hana thigari igaturaga iteng'eragia ngari citu ona ikuite capacity bara. Mweri utanathira ni mahurite ngari ingi maguru makairatha maguru na mabatie moe na ngari ona mamithite angikora ina mahitia. Riu ni moritie thirikari na honge iria ciagiriire makiria ipua kuingirira ndeto ino na gutigirira kihoto kia ndereba ucio ni kionekana na uria ukunyitwo na mahitia oerwo makinya ma kiwatho. Nyingi no twende andu aya meko transfer tondu ndona ta tumenyeranite tondu kana ni andu marenda tukorwo tugicomply matiagirire gukorwo magika ati magirire makorwo magithitanga ngari iria irakiria. Ihinda-ini oro riu ni moritie honge iria ciagiriire kuingirira ndeto ino na guthinga mwanya uria uriho niguo ngucanio ici ikinye muthia. Anene ya borithi kaunti-ini ya Kiambu ni maregire kwaririria ndeto ino riu mwihoko wa atwarithia marori maya uria ati ciiko ici ni cigukinya muthia. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko wa Wanjiko.